TV odari waru riri ina tafarira ya shagra na de nageni theini wa studio na ne wakeigwa mauga ni ngai wikite wega we urarigwo nu urero ni we wikite wega ri ni ngai karibuni sana asante ni uduria wa makia ni ati kimani Thomas o uria wainago ndu watiga Ni mwadhani. Karibu Mary. Asante. Thank you. And you look beautiful. Thank you. Uhana miaka iko mineyo. Thank you. Thank you. Karibu ni mitambo-ine. Mugaithi mafans yanyu. Aria mumwetereire muno. Na eroreri Adita TV. Tuambiririe na Philip. Kimani Thomas. Yes, Thomas. Kimani Thomas. Philip na Thomas. Iro wakakuru. Itu Kimani Thomas abikereria na kada eroreri na dirashokia gado na ndo okorwo ndi jata TV umothe ni miaka mingi andu makoretwo makiuria Kimani athire ku no ndiri okuna ni murakinyona na dirakigwa gwa ya mujia kiboki ya ngai tore ya mwathani arauga
na ni umete ajira ile ya witikio. Amen. Karibu sana mitaboini no na weigwe we hari hagireire. Asante. Umuthi no nginya tucoke miakeyo tugoce ngai na nginya umuthi. And you, this is a brilliant idea. No rewe sirie ko inarorwa ni wikite wega na mugicirie na mukiandika na mugithi studio. That was the best idea. Karibu Mary. Asante sana. Ina gatha ni ni tondu wa guka guku Njata TV. Dana mberorera muno na ni ndikire mugani Njata ine ngoragwo ni fan muno wa Njata. Asante. Na ni ndake na muno ni gukinya guku studio ya Njata na ngwire mwiroreri kana muthikiriria wakwa ati ni genete ni gwitwo nigetha njuke haha na nigetha twaranirie na tuonane ona ko ndira gikuona no nijui ni uranyona na ngwire ati ndi mwega thini wa Ngai Jesu ni amenyereire ni anduritie na ndina gikeno kihonokio. Amen. Thank you muno Mary ni udwa Pastor Mary by the way ku thuthoyo ri ni tuikite muhunjia ane jo ina ugotiga wakinengereria mwiroreri kiugo ya kumuthindika kiumia gikigiothe ni ngatho muno ona we mwiroreri uratwirorera ni ngwenda kwambiriria na mutwire uhoro wa rwimbo ruru rweru tondu nyimbo iri ingi cia tene cianyu o mundu ciake ciake tugucihutiriria no ruru rweru ri ni gucemani mwacemanire mugiciria mwandike kana ni ate ni ndo ibire na concept ya rwimbo na ki koordinasiu woni ni no to rudaki ngicaria waboi na ngicaria Godwin ucio ngimura kigwa kiaria githweri ni kuria arari kaundu ni kangiona ke ni angiukire ni angiuma hamwe na ithwi riu gimeta na tugicemania studio magikeigua kiria ndari nakio na magikiongerera ciugo nao magikiongerera ciugo teru ciugo icio wabo yainire na icio ngoswa inire riu makiongerera ciugo undu-ini uria ndari naguo na rwimbo ruru rukiagira muno tondu ni rwa Mwathani ona tutitaraga ni rwa mundu tugane rwitu turi othe atatu tondu mundu angiuga ni rwake no ahitie ni ngwenda Mary akiingira gututaniria idea yake na rwimbo ruru uingire na vasi iyo yaku hau uraingirira ri uingire tu undu maigue voko tondu he andu meho ndirona haha makiandika wow I have really missed Mary Wambui thank you muno Njata ni undu wa kumurehe okay niko goca Ngai ni tondu wa rwimbo ruu Kimani arehire ni ndakenire muno ni ruo na ni rwimbo rwangenirie na ngiigua ono koro gutiri undu uroneka Ngai ekite ni ekite maundu manene maria hihi turona na mangitutarona kogo ni ndaiguire ni nguina rwimbo as a prophetic song kuri nie mwene ati Ngai ni ekite tondu ki ndina matanya ni egwika na ni njui Ngai ni egwika yes tukoe na mururi Datoire duma ine ame ya nekete maodo me na dio Jesu ne mono kia nekete maodo me ya Jesu ayoka ake hono kia Datoire duma ine ame ya nekete maodo me ya Jesu ayoka ake hono kia nekete maodo me ya ndokerera kindu metheru ni rwimbo rukoretwo rukirathima ngoro cia eroreri aitu muno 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 na hindi iria mamuona mukiina na maririkana rugendo rwa uini na ati mwi pioneers a industry no guciria gutiraga o andu aigana ona mekwira Ngai ni wega ona ni kumuona ngiina rwimbo rungi rweru na kuringana na uini utambirira na Mary Mary uini ni miaka igana Maige Homes I think about 30 something. 30 something. Orari orwa kuma 1989 to today. To today. Yeah. We give God glory. Thomas. My sin. Yakene meje muno. Ano yi gaje ukiro ngu. Tondu nie ndagiukite ndi muini wa ndaci. Ndukana iro tudokite ndi muini wa ndaci. Na ngiina ndaci nyimbo cia ndaci kuma 1982.
ginya 1991 mhm leo na 91 gudokire kuhonoka mhm e no ndake ni tedai ni tewe ni bosi adasi yo miaka ya kinya ta iko miyo gudokire na yofi itari muhonoku ginya itari muhonoku na mugathani akinya na ndiku guini ya ndu tondu tu haha kugathiriria ngai ri ruru rwa kuri wa mbere rwa kigocori rwa ri ruri ku no tuhutiria e weta go ngondu cia kairu garuge la Yesu Kristo ni aramweta inyuwe alegia uhoro ama nigwa muhonokie ni aramuri ari na keha mumone na ireke ni aramuri ari na keha mumome na ireke ingondu ciake irugaruge tukutenderesa mwathani arohumio haleluya amina wow Mary, to gucoka hari we hanini tondu he handu twacokio ni mundu ugwitwo Kimani Thomas na ni joi SMS ile ndiramugira haha ni cia magegania ni ngumuthomera no na we tukwenda tucoke na hau thutha tuigue kiria watureheire kia mbere riria waingirire thiini ba industry ndu ni ni meta konne mono ngai ni adutete kuraya na ndokire ndimuini wa gospel tondu na ni nda kurire kanithaini na ni ndaini ile boro wa mbere muno anire gwatirire no wari ho makimwedia mwathani 1989 Jesus kisho ka uka kuruta ahadi ya bwana ndaini teru ibo rwa gikuyu no wari ho makimwedia mwathani no wari ho makimukunyanira Rimwe niene makaga na gaina ina muno deshiria uria o mamwedire andire waira Roro rungi rwa ahadi ya bwana ri no nyende uhutia nigetha tuingire SMS ni thome SMS shiganona tobe tuthi breaki tugicoka gucokereria ri riu mutuinire mundu rumwe rumwe okay no ni gukina ahadi ya bwana ri ro boro amagegania ngai ajikeire magegania naruo it's a beautiful song to me na ni uko jitikiria ri ne tugifugo kimwe na tukena sikilizeni mtasikia ahadi ya bwana haivunjiki milele sikilizeni mtasikia ahadi ya bwana haivunjiki oh ni ahadi ya bwana haivunjiki milele ni ahadi ya bwana haivunjiki milele oh ni ahadi ya bwana haivunjiki milele Ni ahadi ya bwana haivunjiki milele wa ni ndo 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 Mary and Thomas singing like angels God bless them ni Richard Raymond kuma mwena wa El Bagon Carlo Lenny Asanti and wow nice song ni ekite mage maudu mega gai arathime Mary na Kimani Thomas thank you muno mudogo wetu MCA Joe Modia arajira emitaboine na dagiuma ate matika ume matasokerete rwe boru no nginya muriru chokera aha mudogo wetu Gladys arauga tuhe iskiza tune ya rwe boru gwishiria mutiagete Motire murage no ni mukugiai aha ahe mudoroga atiriri ni muraturathima muno ngai wa aromurathima tu guku jitago Duati kuma Masai Mara University na he mudogiradira jitago Beth Maina shokera irwe boru na ni draigwa ngirathimika muno watching from Nyeri SMS ile si guku ne nyingi tungiambiria gucithoma ciothe ri tungiikaro ha reke itobe tuthie breaking ni undu bakuri ha bills odu mwana kwa mukira ndumiriri cia wonjeria tugicokereria ni megutuinira tu na Mary Wambui uria uikaine ta ahadi ya bwana to ni ma ahadi ya bwana haivunjiki milele ni tu ona umuthi no uge ciraniro cia ngai ni ciama event na by the way reke nguhe surprise ni tu ndui ati uno ni sister ya muthoni kana Esther muthoni uria uinite rwimbo nyende no ni ni mukuru wake no ri we ni mukuru ate wende mukuru ndaigwa ni ambiriria gucucha no agutwira atiriri kana hihi niwe wa inspire Esther kuina tondu nake Esther no muini munene nake Kimani mundu ugitwo Kimani Thomas ni ritwa riri Philip riro kama Kimani Thomas Thomas Kimani Thomas ego ku thiini wa mitambo na ni wakiigwa akuringithiria rwimbo rwake ati ngondu ciake irugaruge na ni njuwi gutiri mundu ungihota kwari gikuyu ndagikeno no ya yangi matirakihota kwari gikuyu aya marahota kwari gikuyu gutiri mundu toi rwimbo ru koguo tugicokereria ukorokia mukira mwago undu mwe na kigoco kinene kuma guku kwa Jita TV utheri wa ruriri thiini wa tabarira ya cangarara